na ndũngĩkĩhota gũgĩaka ndini ciothe kana ũkiuge ũgwaka kanitha wake mũthigiti ucoke wake temple digweciria uguo no gwithie uguo tondu gukiri o hindi hihi mundu wa ng'ombe ndangĩingĩra kanitha-inĩ aca matitonyaga no ndangĩingĩra kanitha-inĩ igua atatonya kĩrabu matitonyaga ona kaingĩ no ngĩgathiĩ igongona rĩ no they don't maikaraga nja ngĩgathiĩ igongona ona okorwo nĩtauge nĩ tohiki marahi ũmahikanagia rĩ they don't no ndwĩgũituĩkaga nake ũrĩa warĩ ho nake nĩ agĩakĩte kĩrĩa gwaka mũnyweco rĩu ngwĩciria mũmbake aka noyo ũtakire kĩndũ kũu no cio ngĩkĩiguaga no kanyamũ kamwagucĩtie tu handũ tuo kamesi ona tũtĩiguire kana nĩ karĩa kĩndũ ona tũtiamenyete ithuĩ nĩ gakũbũ narĩ mũgĩ njiguaga akiuma kũgũtie kĩndũ gĩakorirwo nginya nyota ciarĩ thahate akuĩte kira kĩndũ yes na nyota ĩyo ndona ĩgwĩte hau mũtigatige nĩ ya white cup ũrĩa ũroka gũkũ ndanyuaga safi basi asante sana mitambo-inĩ ya kamemeka kamwe nĩgetwo Mansaimo nina nĩgetwo Kateto Kĩhũmũka DJ J254 Gatundo's finest. I'm telling you. Yeah, he's letting the fingers do the walking. Oh yes. Yeah, na kana tamba kutamba kulingana na mũndũ gwĩtwo gĩkonyo thoko ya Kayole. Anasema hivyo. Yes. No kwĩna ũhoro ndana tũrenda kũrehe utata. Na nĩ ndeto ĩno ya ihoero. Kũratuĩka Kuria zingira-inĩ wa iregi kwĩna mũndũ ũraka ihoero kũ bururi-rĩ na rĩu mũndũ ũcio ũraka kũu ndũĩ nĩ president wa mwene tondũ nĩakiugire na rĩu arahũthĩra kĩgĩna gĩake kĩa 1.2 yes bũrũri ũyũ wĩ itonga bũrũri ũyũ nĩ andũ kũrĩ andũ me chiringi rĩu rĩngire arahũthĩra thendi ciake augire party imwe nĩ thendi ciake na ingĩ rĩu nĩ ikĩrĩ cia kĩgĩna statement yake ya mbere-rĩ natumia pesa yangu whatever he's getting the money it's only that he's not getting the money from the exchequer ndĩtiguo no rĩu kĩũria kĩrĩa kĩroranio-rĩ na kĩrĩa kĩrarehe rĩu maũndũ mahana tarĩ kĩriga-rĩ nĩ atĩ ũngĩthoma gatiba ĩno-rĩ nĩ yugaga wega harĩa atĩ Kenya is a secular state. Yes. Wanyita bũrũri wa Kenya na thirikari ya Kenya ndĩtongoragio nĩ kĩ? Nĩ ndini. Wanyita gĩikaro kĩu kĩrakwo kanitha-rĩ gĩikaro kĩu nĩ gĩikaro kĩmwe cia icikaro iria tukiuga nĩ cia mũingĩ rĩu tondũ no gũke Adan Duale atuĩke president bũrũri ũyũ-rĩ nake akagũithia mwako wa kĩrĩa hau wa mũthigiti hau ta gĩcoke ũkĩimagine mũndũ wĩtagwo Vibaro Cha na mũhĩndĩ makahoyagĩra ng'ombe o kũu nao aca ũrona atĩa we handũ hau kũngĩcoka ũyũ aya matarĩ mũndũ metĩkĩtie-rĩ nao mangĩgĩũka-rĩ na rĩrĩ ona nĩwathiĩ mũno athuri a thai mahande mĩgumo kũu na ithe matikegwo kũhanda mũgumo kũndũ kũu matongoretio nĩ Kĩgoci wa Waimbĩri handũ hau-rĩ hena kĩriga tondũ ona hĩndĩ ĩno ĩngĩ arĩ kũrĩa nyũmba ĩrĩa yarĩ ĩkoragwo rĩu na ũyũ namba igĩrĩ-rĩ rĩu hĩndĩ gwatuĩkĩte nĩ araka kanitha kũu na ũhoro wa kanitha ũcio ũgĩcoka ũgĩthira no nĩ aigaga wega akauga atĩ mũico arĩkanie na maũndũ ma siasa-rĩ nĩ agatuĩka kĩ mũhunjia rĩu ndirakĩmenya kana agĩtuĩka mũhunjia na kũu wakĩrĩkia tamu yaku wakiumagara nĩ ũguo ndũngĩgĩthiaga ningĩ kũhunjia atĩ kũu nũ ũngĩmenya kana hau kanitha ĩrakwo nĩ etemeire nũ ũngĩmenya onani ndioĩ ingĩcokia kũmenya ndũĩ rĩu angĩkorwo nĩ etemeire ĩyo ĩngĩkorwo ĩhana ta ya Bishop Ben aingagĩrĩra na thutha nake agatonyera na thutha tuĩke kanitha nĩ open to public. Of course. Yes. Yaga kĩgĩna na taithi na ndũĩ eithe no gwara na agĩrĩrwo zero cio ũikarĩrwo njũng'wa nĩ athuri na ũrio ciũria na tondũ ndegũgĩtũra gĩtĩ-inĩ-rĩ tondũ ndegũgĩtũra gĩtĩ ndangĩtũra arakĩra ũkanitha ũcio kũu State House arakĩra ũ tondũ ũngĩ nake egũka auge tondũ nĩ kwambĩrĩirio nani reke thece wakwa haha reke imagine Kenya ĩno tuĩkĩte nĩ ũyũ nĩ andũ arĩa metagwo Radio Maria aya na gũkũ
na omoka make wao na omoka mathece wao tondu riu ri kanitha uyu urakwo ri wambe umenye tuthingiwa ni kanitha nduramenyeka wega kana ni wa denominations ciothe riu ona tiga nende twere ubukire ri nauga ona akionire magatheti-ini ri na the doni nake kugite aturutaga wira kuna ndari ona kindu ta kiu kou guti undu tocio ati ungikwo kura kana urathii na mbere kamuru kauga ati maheni ngai the don we murato cio wakwa maheni woi andi mendaga kiria giothe kirwa against the government no gwiciria atiriri mwena uria irakwo the doni ndageraga kou no ko ndakinya State House ni nene muno muno mundu ucio ni munene muno ni munene umenye kwe nginya jaji cikaraga oku oku kou ni mugunda ucio ni munene reke nguteithie ngwire akohithe ndoni agithiaga haha tuonaga gå mbica-inĩ ĩno nĩyo State House aikagira ndi gate B na kurako gate F ageria gukuragiriria agoria marori macio ndiraigua makiruma na ukuri make ndakae guconoka ningĩ agĩũka gũtharia kĩndũ agũdivendĩte ĩri agakĩrwo nĩ ihoero rĩrekate rĩrakwo na rĩrakwo rĩa sendi nyingĩ mũthuri 1.2 rĩ ti kanitha mũnini ti mũnini ũcio rĩ no cio rĩu nĩ ũrĩa ndĩreciria atĩrĩrĩ arĩtarĩ-inĩ ndĩrona tarĩ thahabu theri arĩtarĩ-inĩ ndona tarĩ thahabu theri kanitha wa 1.2 billion ti mũhũthũ atakĩrĩ mũhũthũ agĩkorwo kanitha witũ kũigua ũrarĩa atĩ ũbangĩtwo kũrĩa mirioni 10 rĩ arabu na nĩ mũnene biũ ũrĩkĩte wona nginya mbica-inĩ na wone ũrĩa model ũrĩa ũhana ta rĩu waha Kĩambu rĩ ndĩkanĩro wakagwo nĩ ACK rĩ ndatigĩte wĩ kĩndũ mirioni 500 na nĩ ũrona ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũna ihinda rĩrĩa ũikarĩte so it's not a joke 1.25 billion church it's not ona andu angi makitinda makinegena ni ona kiuria giakwa ti ati Kenya mena mabataro mangi kiuria giakwa ni kuyuria atiriri muithiramu angigatuika ni athana bururi uyu tondu no agiathane ndui no umomore gutire mundu wa dini ona tondu tuticaguranaga bururi uyu na kidini tutitarwana na kidini asa ikona no kuga atire ona metagwo atheist ri angiuka iguithia andu na acagurwo ri angithia momore niko momora angimomora ni ndiko momora wawaimeli nake agituika nake ni oka akiretie gitiri hau kanitha ucio amomore ahande mugumo hau ni undu wa thai andu bangi mekiriga rui the thinking behind it I don't know ndioi kira gigituma State House yakwo kanitha ndioi I don't know ndũngĩkĩhota gũgĩaka ndini ciothe kana ũkiuge ũgwaka kanitha wake mũthigiti ũcoke wake temple ndigwĩciria ũguo no gũgĩthiĩ ũguo tondũ gũkĩrĩ o hĩndĩ hihi mũndũ wa ng'ombe ndangĩingĩra kanitha-inĩ aca matitonyaga no ndangĩingĩra kanitha-inĩ iguaga tatonya kĩrabu matitonyaga ona kaingĩ ona ũngĩgathiĩ igongona rĩ maikaraga nja ũngĩgathiĩ igongona ona okorwo nĩ tauge nĩ ta ũhiki marahi ũmahikanagia rĩ they don't no ndũĩ gwĩtuĩkaga nake ũrĩa warĩho nake nĩ agĩakĩte kĩrĩa gwaka mũnyweco rĩu ngwĩciria mũmbake anga noyo ũtakire kĩndũ kũu no ũcio ngĩkĩiguaga no kanyamũ kamwagucĩtie tu handũ tuo kamesi ona tũtĩiguire kana nĩ karĩa kĩndũ ona tutiamenyete ithuĩ nĩ gakũbũ narĩ mũgĩ njiguaga akiuma kũgũtie kĩndũ gĩakorirwo nginya nyota ciarĩthahate akuĩte kira kĩndũ na nyota ĩyo ndona ĩgwĩte hau mũtigatige nĩ ya white cup ũrĩa ũroka gũkũ ndanyuaga nginya manuthu tukiuge atia ithuĩ tweterere na tũgĩtĩkĩrio tũrĩthiaga worship thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ ũcio tondũ rĩu no ngĩkĩrigwo kana aruti a wĩra tu a State House no marĩgĩtĩkagĩrio kũingĩra kana nĩ rĩkoragwo na tena nĩ Sunday na aruti a wĩra aingĩ a State House Sunday matigĩkoragwo kuo rĩ but the whole essence ya kanitha State House rĩ it be so logic tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ no gũtonye mũndũ ũngĩ arende kũrũmĩrĩra gatiba na uge ĩno gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro kĩrĩa kĩnene kĩrĩa
kiria gikoragwo kihurite gite kiria kinene thiini wake wa bururi wanyita na ririkane atiri Kenya is a secular state wanyita auga tutikwenda kanitha ku mundu uri urenda ku worship na tena tareke ngwire kondo ko ndugeciria ati ni kuhoyagwo muno aca utioyagwo muno andu amakoragwo thabari tariu ni mahinda maigana igua president akomire State House ni manini kuigua ni athiete of course is all over nditiguo na agithii no kiguaga delegation iria akoragwo nayo neguo gato kiuge atiriri ni kwega tondu makanitha-ini thiku ici ejigwa ta thirikari no etagwo muno ukihoyo kinya ma bururi ma kene ndigwa jana dibenya andu ndirathire ndiroria niki gia tuma mage kuoera matirahoerwo bururi ndirambe ya gitumbi he kaundu ona ndi observate andu uthikagiriria especially kathorekirira mwaraga raini atiri uyu ni urahoera maburi tukoragwo ndirathire ndirakora ni marugiriire ni ararugwo tondu ri ndi ungikona tari uguthiriba na wikire-ini ukona ngari irabatara mukanda riu tugikiuge ni hega riu ho makihoyagire ho tondu na guku nja ni ta kuroma na guku nja ni ta kurandura kidogo Eli John mwenyewe pale wahurumiwe okoke ndio aweza kumsifu Bwana gora akiuga athuri metekera gukindiria ke kuria micheini achane na fombe na tena ni vizuri sana kuwa na uvumilivu. Hakuna kitu ambayo imeplay a very good role in marriages like being mvumilivu. Yeah, just waiting on that man to change. And waiting for that woman to change. Watu wanakuaga na speed sana. Watu wako na haraka. Expectation ya haraka expectation. Exactly. Na ugachoka gakiriganirwa ati na we mo Kristiano no ahikire kana okehikania na riu ni kwiritwo thiini wa mandiko ati gutire hingo Ngai agikuhe kigeranio kinene gukira kiria ungika atia ungihota ungitoria and there you are rushing unatoka Mungu amekupatia Bwana lakini sasa you are contemplating kija weekend you know semade mutikakoro mwe hamwe utamwacha kai Ngai agikuhete wake kai Ngai agikuhe kigeranio kinene gukira kiria we ungika atia ungigitoria tondu ni wega ukiuria ugo no angikorwo hihi ndi ria mwendanaga na mwaikanagia you never included God ukimenya ke utikigeranio kia Ngai oizo mundu ucio akutikigeranio kia Ngai na kendo ta 90% cia hiko Ngai ndakoragwo involved ndakoragwo involved ndakoragwo God love wins na ndio unaona kaingĩ na cio ira end up in what in tears. In tears, machozi tondu korwo ni Ngai we mwene ri Ngai we mwene akuhe mutumia Ngai gutire hingo angikuhe mutumia ungigituika ati ni muru ati ndungihota kumukiririria igana kwa igana angikorwo ni erita Hosea ahikie mumaraya ri we mwenyewe Ngai kamwera thie ngara kuria kwendagio nyeki ona kigombe ndukora kigombe na ndugukora hi oya kigombe Ngai uratuma na Hosea ndamuteire tira handu handi in fact jona ni handi kizo ciana iria magire na mundu wa Joshua it is biblical riu ukigicoka unjire atiriri how ati you have involved God and really you have involved God na njira ciaku ciothe ucoke unjire atiriri ati he undu ungigituika ati ningi ni mwatigana kai Ngai agikuhe kigerio kinene na no ni kirikanio gake kiugite uguo gutire hingo akunengera kigeranio kinene gukira kiria we ungitoria so it means
You never involved God. Of course. Yes. You married out of TikTok pressure. Yes. Your relatives, family members. Wanogete kwihurira nguo, kwirugira. Na nyamu ino etagwo ati nyamu ino infatuation. Yes. You became infatuated with that girl. And bio ukafanya nini? Ukaoa. Sasa ni wewe pale. The reality is hitting you. Yes, wila akura munene ukona iwa kuchabia kihiko. Yes. Ukiwara ge scam. Yeah. Ukijira ati Ngai ati ndi akwe kigerio kinene ukira utangihota. No riu no amenya mahitia mahiko nyingi thiko ici. Ni ciatwikire kindu fascinating. Yeah, because you see a good girl. Unaona venye yako. Kama tora outing 1 2 3 times. Yes. 4 5 6. Nditiguo. And that is it. Yes, akatwe kamutumia. And there is no church involved. Yes. Nothing, no prayers involved. Yeah. Na mutiri mwanyitana moko mukahoya. Asa. Kondu koingi by the way. Ule ndo manyitanaga moko oguo. Mutumia na muthuri. Yes. Tereke tuhoe. Ai. You've never. Au ni hale hakinyaga tahitire ari hotu. Arume ingi niguo moko mahana. Arume ingi. Uona hikira mekuo tha ici. Yes. Mahana hitie hoya hotete kuhota. Ndwere marahota. Ona horithite ithuki horithia ithuki. Ona hitite ria ya hotete gicoka na kihoya Ngai muno. Kira Ngai. Nedrona rwatiri ndongo tigarite nie ne gukua. Ni ngaragu. Ekoguo tondu ne kuhone ndana kuhana no kanjigua hekedo igekatia igerea oegethio gwe kuhura konari gaka gacau kohetwo thitiguo gacau gekatia kohe iguria mwathani ona tondu kiugaga we nae nugo kiheanaga ri gaka niwe woha na giane kohe koguo tiwe gaka ni kohe tiwe ekira Ngai atiriri riu ona kiria ndirenda gwikari ndienda kwamba kuria njau ngwamba kuria ki kamukwa reke ndia mukwa thie kahora oguo ta appetizer anyita riria yarumire mukanda oguo ri mandiko marauga hitio yakururirio ta kilomita 2 nginya kirekia mukwa na njau igikatia ikiura njau ikiura ithiuragia Ngai wanje katia riu. Yes, that's exactly what happens. Na ringi makiraga we kuona tario when you get a nice woman. Yes. When you get a nice man. Yes. Maybe uraruta wira uratwarithia ngari wandikitwo handu hega ukauga ukonaga ucio ndiwe urekiri atia uraturaga wethaga mundu ta ucio na ucio ndiwe uretheire riu yo hana hitiiriku iyo hitio hatire kindu kingi no one is involved mwiko Nairobi and that is it. Yes. And then 2 years down the line or 3 years or 4 years down the line with the 2 kids ndio unaanza kusema si kama wewe nilikuwa nafanya nini natarajia you really changed. Yes. Yeah, because remember you used to do blah blah blah. Exactly. Wewe niko wethiaga riu ndera kwariria mwanake ona mwiritu ome haha uhoro cio the ndio tukurongoreirie nigetha makihikania na makihika okuria makahika na kuria makahikania matikana kinya mahane hitiriku hitio ndwega ku involve Ngai kuma kiambiriria no ngimuthikiriria kaingi na kaingi ndanona na andu manditite miaka 3 na magatigana. Yes. Tongi uhoro wa ihinda ria dating determine kiko gikala ihinda rigana atia niguo na magikare makimenyete ndungigituika ati wi dating ndora ikara ta mundu muhiko ora boyfriend privileges cia married man ane dating toki ya uko na boundaries lagi kare ko deti pura deti na ke boyfriend ya girlfriend privileges cia mutumia ugakirira muno ndira mugatigana na ndira Ngai agakwira ucio tiwe. Yes. Utasumbuka sana. Yes. Tasononeka no ngiga mihakari haria yagirire ri ona ndukaiga ni agutereire ki ndukaiga ni agutereire ihinda no riu thina ukaga ati nikundeti muradeti no uramuhurira nguo nikundeti muradeti uramurugira uraruga nikundeti muradeti
Wewe no othi ya kubanga nyumba yake. No rakoma gwake maita maingĩ gũkĩra arĩa atumia arĩa hiku. Hau nĩ hagũkororwo. Sa bypass. Yes. Na angalia watu venye wanafanya halafu wewe just go home. You just go home. Wewe unajua sasa ni miaka ni nini ingine ya maajabu unaweza fanya huko? Ni nini unaenda kuona hujaona? Si unaenda tu unaangalia kama watu bado wako uhai hiyo area halafu unaenda nyumbani. Si ndio? Kwani wewe unaenda kufanya nini huko? Unaenda unakaa nao unawasikiza. Hapana. Nasikia ni nini wanasema. Alafu naenda nyumbani sasa. Sasa hata ukiwaangalia uende nyumbani. Sasa swali ni ambayo utawasikiza itakusaidia na nini? Sasa that's the question. Tondũ thikũ icio na andũ mangĩaria ũndũ magũteithia marathi makunderete. Ona kwanyu nĩ ũrainũka. Wakora mamu anyu na baba anyu mũkaria ũgetha you take ũkaga. Kĩrĩa ngũgĩrĩte. Ũkaga you just go home. Au nĩ tũkinyanĩtie na thirikari ĩno. Tondũ mũtigĩtuĩka mũrathi mũkaria ũhoro wa mũndũ ũgacoka ũkainũka. Na kũnegena. O harĩa wathiĩ no inegene. Harĩa wathiĩ no mũndũ ũmwe. That is it. Nĩkaigua ndangũrona tarĩu no ngĩthiĩ ũikare bypass ũikare thĩ. The take. Yes. The take no ũkũmĩaga. You just go there. Na nĩ what the kind of stories you expect. Na nĩkĩo wonaga thikũ ici counter ĩkoragwo ĩnjihũru throughout. Gũkũ gate-inĩ gũtirĩ andũ. No counter. Yes. Ũkona ĩrĩ o buru. Ũkario gwa andũ aya nao. Nĩkĩĩ kĩũru nao? Kwani ni wachawi? Sio wachawi. Hapana. Nataka kujikalisha. Ni tu ukae hapo ukunye bia zako 2 ama 3 tondu inya nĩ ciaremire na ti kwenda. Acha nĩ mũhuko. Ndĩraiguire mũndũ mokaga na ũrĩa gũkũ na wakĩrumba gũkũ akiuga atĩ maraikia moko mũhuko kaima rũkũngũ. Yes. No agithĩ ndũgũkĩona. Akorwo mũhuko nĩ ũkinyĩte handũ ha kuma rũkũngũ rĩ. Gũtikiuga rĩa mũico wekĩrĩtwo kĩndũ nĩ tene. You see, so you just go. You check, you just go. Na kũndũ thikũ icio andũ matendaga maũndũ maingĩ. Kwa andũ matendaga maũndũ maingĩ ũkoraga mũthuri tu hekĩrĩtwo gakĩrĩa hekĩrĩtwo getagwo tũnyamũ tũtũ twĩkagwo tũmaburi ti tũmaburi tũkĩrĩa tũcĩndi gacĩndi gaka gakoragwo kena iburi haha na kĩmetha haha tiguo kĩmetha haha hau wika akirĩte ũguo ataska yake acoka he kaũndũ maigaga iromo karĩte o no rwagĩ ahũra na gũkũ ukamũria mzee tunaweza kaa hapo ukakweka kĩrabu-inĩ arenda gũikara cĩndi yake wika mwaikara agathiĩ ndũcemanĩtie na andũ mũthemba ũcio mwaikara agathama agokĩra ona no athame nginya kĩrabu na athiĩ agethe handũ hangĩ kana inũke na mwamũria kana mũngĩmũria kana hena andũ angĩ maroka ũiguaga mwĩra mũgaikara mwathiĩ mũgagĩikara harĩa next mũgeterera muone arĩa angĩ nĩ agwetereire akanyua ciake icio 3 ndarĩ na hinya wa inya aca icio 3 ũkona oya thimũ yake agaikia mũhuko na ageta mũirĩtu akarĩha ũkona acomoka rĩu mũgatigwo mũkĩũrania atĩrĩ mũrũranĩtie ndatwĩrire hena andũ agwetereire harĩa ndarĩ mũndũ agwetereire nĩkwenda atakwendaga kĩgio ndarenda story ndarenda maũndũ maingĩ tondũ mahota gũikara thĩ mwambie kũriũkia maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ imagine tarĩ mũndũ agĩkwĩra atĩ he kawĩra ararutire araingĩria 500,000 uikarite nake thi ugu no mekara ndararutire mana kaira kau karajukire wega mũno kandigairie nuthu mita he kawĩra ndahirwo na gũkũ nĩ kambuni ici cia mahũa ũgũtahĩka arigagwo ndĩngĩ gĩa kũrwaria karĩ kwenda tiguo koguo rĩngĩ na rĩngĩ ũrona andũ they just want ũthiaga ũgatonya ukona mundu ucio ndarĩ na maundu maingĩ ona mwikarania thĩ ona kone muwaine nĩ ngeithi tu mundu akarora mĩena yake kuma hau akeitĩria ciake cigana ona nawe ũkeitĩria ciaku
turonete gutuika ta thungu tiuka gwaka na njoi uria ukunywa na irio kuria ona thiku ici uria wonaga ati mundu oka ati tondu ni tuikarania ati ngagwitiria ngitia ri thiku ici mundu ugaga ta ndehera oguo tu nokona mundu ucio anywa njohi nyoka igwa ati ndiuma na uikaria ni ri keke ndimutige ni tukaria rucio ti uikaria tauma aca ni akwibangiti uguo ni rukungu ruraima ki mihuko there is nothing in the pockets. Yes. There are times when we used to dance. Yes. Till the wee hours. Yes. And you know those days njohi ndiagaga metha-ini ona wakoraga ati ni uraiga stock throughout. Yes. Alcohol throughout. Mundu turauiga stock no akaro nake ni undu wa uikara akiumaga nake no atuikaga anywa njohi igiri ya gatatu tira woka wa mugurira akaiga aigirwo hau ni agoka rucio njohi ithatu igiri njohi ithatu imwe uige stock azoka uge ati ndwe hirie ngai ekioreka kou tutige guthii ndoinuka muthuri haya He's a bitter ex. Yeah, he's a daytime arrow. Daytime arrow. It has been returned at around night. Yes. Muthari ndweja iyo no ciumia igiri tu. Atigana na maundu maya. Ngera maundu maya tondu igua oria atiri athie ku. Oria ku. Na konete ndari haha gikira. Usia wasiwasi Mr. J. Tiri utono. Nyamu cietagwo atia? Office relationships. Yes. Are dangerous, man. Yes. Are dangerous. Na handu turigwa ningi ukite na kahiu gutheca mundu ukoragwo guku murembe nyonaga makeria na muthonia ajari. Utago murembe ga gwita gwata guku. Mirere. Amuru ke hoga cheke. Tago jealous. Ole ocio ri. Andu je yuri kogwo waikuruka stairs ri. Barabara itago Kijabe Street ri. Ori. Me urita kurugamaga hau. Yes. Ndugana mundu magora ima either mwana arugoko kana wake. Wakianda. Tondu riu guku ri. Oko maundu ni maingi. Aikagire wira ari na machungu. Hatire bata. Hatire bata. Wata ndi mutukaigua ati ona ati jai anyitwe na kahiu. Goko avizi. There is no need. So cast your net further. Dige hona tutinge gutambura nge ya muthoni. The effort is very small. The effort is very small. Tondruga ni agoka makona riria guku avici kama tara guko ati ni spend time na effort taruga ni gutuika ati ukumuoya kana umweterere ati muinuke ni urabatara gutugwiruta gutumaga mbeca cia Uber ni getha ona akaigua appreciate. Yes, ni tha gukore haria uri no ti kumwira ni ta ku drop atereke tuthie kinyumba moiba. There is no need. So you need to work harder, up your game. Yes. Ona ndona Joramu wa gikomba ne auga that bitter ex. Yes. Abia kwimenyererwo gutie niguo muhuriro cio wa nyimbo igwai kuria cierekeire the selection. Yeah, we need to take it. No ereke ngoire office relationships ndi joruwe ne joru mono. Yes. Tondu office relationship kaingi na kaingi by the way ni iri ihenya nginya ria kurehe twana uko ndu wamenya andu ciuga ukaiguaga akanditaga mundu akokoragwo kuria ngaku ngagukwa ngamirwa ngaku ugicoka guthikiriria. Yes, kaigua he kana tondu riu kana nako gagiuka riu gacoka riu kaigua ngurutano irihaga thine kambata kuria igoro akora third floor ukacoka kaigua ni kindu giti horo waku neglect kwa hotoro ciugo neglect
Muico kaigua mundu cio ndari kundu kuriku kou ndari kundu kou tondu ni aro riu kamucara gake no gakiatachirwo ndari nguragwo ukoragia mundu mwacemanio kamuria wathire ku wakora ni magana guku miru riu ni ndonire horo wa kwandikwo ndaigania ni ngitigana na horo wa kwandikwo ngithie riu ndurana guku miru nginjatha mundu ni kuhithe kiatia kuhithe hithire muthoni nake kira mbica yake na kana ri uyu ni njai mutheri aje ndio ria thire no they are dangerous na disiata rigi wa ikoragwo we very careful with them because I'm telling you they are dangerous kogo je cast your net father onoko ni kura kwanyu kigongo okoro kugutituraga iritu ke gutwarega ithece kuwe micie iga no na ikara ale kayo ikara na mama wao kayo na dige mo advice mu adacho ne acho ne maitho ne baka Adoro wa gisagire magicagi soka tutikate gucoka na mutumia gucoka kigongo. Let me tell you stripes begets stripes ogwo no wa wikara okimenyaga stripes begets stripes nduri igoko na sebura ina manyaga acha ngende hinya muno tina manyaga kana semanie na ngari na ki ina micora it will be very hard naona he mundu ainite rwimbo ru wetagwo gatutura aigire muhiko cia mwire airetu agicagi mekatia mahikia gicagi na wai ata ni mekaga ata mahikio town is supposed to be no riu ndu wa mwekirira uria wikuo ri ni urakora riu mundu aroka ko agicagi akoya mundu wa town makagia nai magare hana iguru acoka akandika haha kiria in Facebook akauga marriage is a scam tondu riu naho ukiruta ukihikia mundu we thimu yaku ya mbere wamionire wi form 4 niguo onire thimu tondu niguo muciari waku tondu wari wa gicagi muciari waku niguo ahotire gukugurira uyu thimu ari nayo class 8 TV nayo onire ya mbere woka Nairobi nithiria kurite mundu tukite nake tuka Nairobi twacemania tugithii haria twathire ona TV ona kiria computer akijulia kado mena TV nyigete o mundu TV yake niguo wabi o mundu TV yake rogora ndio bajiri mundu tocio riwe jei acokete agatuika ati niona muiritu wake wa Nairobi mundu town no ta hindi imwe rutu akuitwo na hurubaru athia akinaga uguo ririkana ira akampeni cia hurubaru ririkana reka ora mbica turabuta yona kaganda yani na tumasuire turasta muigi onete kaganda ya gicagi aiguaga uguo